Mwikaririgite wa KTDA David Ishohi augite makiria ma gicunje kia 95 kia macani maria marimagwo guku bururi-ini matwaragwo mabũrũri-inĩ ma nanja na no gicunje kia 5 kia macani kiendagio guku bururi-ini. Ũndũ ũrĩa Ishohi augite ũcũngagĩrĩria arimi kũgũmirwo nĩ mathogora moru thoko-inĩ cia mabũrũri ma nanja. Mugamenya nĩ kũrarĩ na thĩna wa riũa rĩingĩ mũno. Ũhoro ũcio wa riũa rĩu nĩ ratũmire nginya tũte kilo nyingĩ, kilo milioni 100 thĩinĩ wa mĩeri 6 iyo ĩrega gũthira thĩinĩ wa December. Nĩguo gũtigĩrĩra mũrimi wa macani nĩ agunĩka kĩmbeca, rũhonge rũrũ rũkĩambĩka njĩra cia kũhotithia arimi kũrĩma macani mũthemba wa Orthodox maria mena thoko nene mabũrũri-inĩ ma Rũraya. Ageria kuongerera macini citũ cia macani metagwo Orthodox maria mathondekagwo na njĩra ya kũbĩrwo, tondũ twĩna demand nyingĩ mũno ya macani tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkatekere. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi ya KTDA Enos Njerũ, ũrĩa ugĩte agũri aingĩ ya macani nĩ mahũgũkĩire macani ma Orthodox, no nginya mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire yarĩrwo nĩguo mũrĩmi agunĩke. Thaino tũrariendia on an average price ya $2.8. Injani rĩrĩ rĩngĩria Orthodox rĩauka rĩrathiĩ na rĩgakorwo rĩkĩthiĩ na average price ya between $5 and $7. So ukethira rĩkongerereka na about 60%, na vau nĩvo twerekerete mũno. Koretwo na reforms kuma mĩeri 21 koretwo ethirĩte. Reform ici ciarĩ cia kũnyitĩrĩra arimi, tũnyite sector ĩno ya macani nĩgetha tũhote gũthondeka mbeca na tũrehere mbeca arimi aitũ. Thĩinĩ wa management agreement kwĩ maũndũ mendekaga twĩke reforms, among them yarĩ management agreement, na ĩyo nĩ agreement gatagatĩ-inĩ wa factories na management agent. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.